Kegie ngothi gathundo kau wenako kigeretie kurigita gatirathira kanya ni wagaka ririkana na ukorwo gitwariria kure mwena wa Facebook nigetha tukorwo tugikimenya uria ukenda kumenya no mbere ndaya tukimenya mugeni witu atari atia horo waku Cecilia Kafura Regenaia ni short form ya Nyambura kana Kafura ni Kafura right kanini looking very good. Thank you so much. Thank you muno. Yes. Na thank you muno ni kunyita ogeni guku Kameme FM, Kameme Radio. FM na TV cio the no TV no cianyu. Yeah. Ni njitagwo Cecilia Kafura. Kafura wa Gonyo wa Jothi Fati wa Githimbo. Ni ndi nurse aesthetic practitioner and also thomeire horo wa cosmetic formulation yani guthondeka maguta maya twagirwo kwihaka maria mafavoraga black skin. Ngothi cia ndwairu. Yes. Tondu kaingĩ turahagirwo maguta ma hima kuma na nja maingĩ ti ma ngothi citu. Okay. Ko njige gicagindeko niguo wagweta andu anyu othe. Wito ni Mitero ni kuria Mangu Gatundu no. Gatundu. Koguo ri Kiambu County. Yes. Karibu sana. Umuthe twari horo wa kindu kigiaga andu aingi muno na ni njui ni ukoranite na cases icio kindu gigwitwo acne. Generally hi ni ndwa mundu igwa kana utataukitwo acne ni ki? Acne ni turonda kana tuge mahuha maria mokaga ngothi-ini na makosagwo muno ni kindu gitagwo excessive oil production. Ukona tucunjĩ tu twa njuĩrĩ tu rungu rwa njuĩrĩ tukaruta maguta excess alafu turengeti tu like dead skin cells na bacteria ru cioka hamwe cigo cause kindu gitagwo inflammation ru tukanjia ku cause turonda ngothi-ini niguo na mundu ina turonda more than 5 wina acne. What do you mean? Yes. Dara naona ndena. Kugo to nginya korwo enene nigetha ko etwo acne. No wina turonda kamwe keri gatatu tutano. Iyo ni automatically ni acne. Kugo waiganiriria ngothi cito ciaruta maguta excess. Extra, yes. Kugo ngothi cito naturally ni ikoragwo ni rutaga maguta. Yes, ni ruta maguta. To maguta maya ni mateithagia ngothi itu deka dry muno ikorwo well moisturized no riu rimwe ri tondu wa hormonal factors ri ugakora ngothi ni raruta maguta maingi makiria ukoria kwagiriire acio ni andu a makorwo hina oily skin. Yes. No ukorwo wina dry skin tondu no ngothi no ikorwo we very dry but also ni raruta maguta maingi. You are oily no ngothi wina dehydration. Nduri na mai ma kuigana. Yes. Kugo ngothi kwi methemba igana. Ngothi kwi methemba ina. Kwi mundu wi normal skin. Kwi dry skin. Kwi oily skin. Na ru kwi combination skin. Iga combine ru mundu wina normal to oily. Iyo ni combination. Kana normal to dry wakoro iyo ni combination skin type nayo kana we very oily wakoro very oily skin type. Na wauga naturally ngothi citu ni cirutaga maguta na tuongagira maguta tuhakaga niki maguta kana ni guteithiriria ndikome because is it oiling itself maguta marutaga ni makuigana aria mena normal skin ira mean marutaga maguta makuigana. That is the reason why they have normal skin. The sebum is well controlled. Yes. No ruare mena dry skin ugakora matiraruta maguta maria maiganite ngothi ukoro well moisturized. Na hair aria a dry skin ugakora ni mena mararuta a lot of oil. A lot of sebum production. Iga clog skin, iga cold skin, iga combine na bacteria icio ru ni gusigaja cause kindu gitagwo acne. No gakora aria mena dry to combination skin type ugakora matiraruta mena combination skin type ugakora T-zone ni very oily. T-zone ni hariu T-zone ni haha na haha inioro-ini iyo niyo T-zone. Uwe thondekete T ugakora wi haha maguta maingi muno. Hegiru tukitera skin analysis rutaka skin analysis nyoranagia haria we very oily guku no gakora mundu very dry guku.
goko mundu akorwo dry around the jawbone cheeks. goko haha makai-ini. Yes. Okay. Kuguo ni ukumenya tariu ni ngiuka ni ukumenya uyu ngothi yake ni ya muthemba uriku na kurora. Ungiuka ni ngukurora na ni ngumenya ngothi yaku ni ya muthemba uriku na riu he kindu twikaga gitagwo skin analysis he machine tugukuingiria igakuonia ngothi yaku iria hana na igakuhe report ya skin type ya ngothi yaku. Na kuguo ona uri uthio hana niguo ona ngothi ndo ingi igukorwo hana kana ni different. Ni different. Ukora the body mostly koragwo very dry. More dry. Nikionaga mwiri ni tutumagira indo different products. Kwa face products na body products. Kwa body products are more, they have more oil. They are more hydrating and they are more creamier. Lotion creams, body butters. Icio riu ni cia mwiri uyu ungi. Ni cia mwiri. Kuguo uria ndirakunyita ni maguta ma mwiri matigirwo gukorwo nomo urehaka uthio. Magirwo gukome different. Nikio agirwo uka we specialist ukio tu ni gutuku guide umenye maguta maria wagirwo kuhuthira tondu skin types ni different ri. No menya he amwe wamehe maguta maya ni tomaga ukorwo wina breakouts ungitumira maguta maria matagiriire. Kuguo mundu we hakaga maguta kuma head to toe ucio. Acio mehakaga maguta ma ng'ombe. Maguta ma ng'ombe thina wiha na niguo ta njiri irite. Maguta ma ng'ombe ti moru by the way. To ni teithagia ngothi ikorwo well moisturized especially mwiri. No matiko mega pia to other skin types. To ni makloga skin. He ngothi ithukagirwo fiu. Na ningi maguta ma ng'ombe ma formulate me ma ng'ombe ti ma andu. Ni ma nyondo cia ng'ombe ti ma. Ni ma kama ng'ombe. Already ti ma andu kuguo he mundu ungihaka mamuthukire. Ni fiu. Na ni tuguka nginya he mathabuni tondu ni njiona mo ni macangagira. Tombe tutherie thabuni naguo wa mwire guo ni uko wi tofauti na wothio. Yes. Wagwo uko wina cleanser ya uthio na una thabuni wa mwiri na he rimwe he very gentle soaps no huthire uthio na mwiri. Not ciothe. Ti mothe mahuta body wash ri ndungihũthĩra body wash kuthambia uthio. Haya ritu uhoro wa acne ni tuonaga ni hari thiraga tondu ni gukuringana wi season especially atumia ukona ni wagia turonda tuu tugacoka tugathira. He ingi ikaraga ukona mundu yake thundo ni nyingi pio na ni cikarite fio kuguo ni dipare he ni kuri permanent na ni kana na ni kuri seasonal. Ni kuri acne kwi mithemba tuge kwi mithemba itano. Itano na ukona he andu makome na kindu gitagwo whiteheads. Whitehead ni tuthundo tuthio twina tunyamu tuiru. Na he angi makome na blackhead mena whitehead ni tuna tunyamu tuiru twa whiteheads. Blackhead ni nso mena tunyamu tuiru. Tuthundo tuna tunyamu tuiru tukairirira ntondu wa oxidation ya sebum. Sebum yauma nyingiri ya combine oxygen ri ika oxidate. Tutaga sebum oxidation. Na he mama ko mena kindu gitagwo cystic acne. Acio rauga ni arema ko mena cystic acne na mostly koragwo because of hormonal imbalance. Muno ni atumia ona arume ni manyitagwo ni murimu ucio wa cystic acne kana nodular acne. Ukona mundu ena acne tarathira na ira present muno guku haha the chin guku guo na the forehead ona mwiri haha kire-ini chest-ini githuri back on behind the back and eru ni hormonal acne ni icio raiga ni very stubborn. Thiraga but with control. Wena acne teo ni wagirwo ndungihota gwika ati wiika no maka ukorwo wina specialist tugutware hamwe na hamwe niguo tuhote guguthondeka tondu ni yenda a lot of support acne. Numia ni murimu utakuitwo no ritu uria wagiriire no ni we affectaga andu muno mukoja self esteem. Yes, a lot. Na ino age ya teenage ikoragwo mena I think of course magicenjia I think ni hormones tugoiga breakout arume ginya ukona imwana ina thundo na tuiretu ona iyo no itu acne nayo kana ni condition tofauti. Ni acne no acne. No acne. Okay ona yo ni agirwo gubatara kaingi tureka gethire nyachari no noguo ni kuona ni agirwo gukwa wina to products agirwo kuhuthira wagirwo gukwa wina to skin care routine. Niguo na ni wakirehe kindu kiega kindu gitwo skin care routine because gutire mundu utari na skin care routine yake na area njega ni riku mundu tuge mundu no mutari na thina wa ngothi na mundu wina acne
Yeah, to kana generally to ni guthambia ngothi citu atia uthio na mwiri wina acne. Yeah, wina acne. Wina murimo wa acne no agiro ukorwo wina very gentle products that a gentle cleanser. Gentle itara hararia ngothi. Soft on the skin. Itare na fragrance. O itaranuga na itare na munungo ucio wa kiria wa perfume. Na pia cost very kiria hydrating. Tondu ngothi e well hydrated ina mai ma kuigana ni teithagia muno ngothi no kuhona. Okay. Na riu no agirwo gukorwo ina cleanser ikaruta giko kiu wina kio. Wago ni wo cleanse maita maigana wina acne. Riu ta rosine wagirwo gu cleanse rita rimwe. Okay, ugathambia rosine ugathambia ngothi afu ugacoka ukahaka kindu gitagwo tokorwo ni serum. Okay. Serum turuta na niacinamide gitagwo ka serum nika kaheaga ngothi ugima mwega wa mwiri gateithia gu fight icio infections ya acne. Okay. Ugacoka ukahaka kindu gitagwo treatment tondu he treatments yakagwo kiroko ru wina acne ru toko ni benzyl peroxide benzyl ukahaka kanini tu uria utaririirio ni skin care expert waku afu ugacoka ukahaka kindu gitagwo moisturizer tondu mwaka moisturize ngothi yaku message ni kuhaka kindu kina ni maguta wagiro kuhaka ru kiria maguta maria me very light wina acne wagiro kuthira products stare dito products very to lightweight to hotho fio yeah nugo tutigathio ninge kuhinga ngothi nona yeah afu ninge no agiro kuhaka kindu gitagwo sunscreen nugo urigitere ngothi yaku kumana riu na riua ngothi iro kurigitwo wega fio na sunscreen niguo iyo ni morning routine rocini ya rocini utanauma kana ona ikodra agithie handu yes ona kodra athie handu ona kwa wi mucie no agiro kwihaka maguta macio kiroko o muthenya he kindu gituta consistency kurumiriria kurumiririe kugo ndungihaka rimwe expect ni guthira na niguo na tuthina mwingi muno ni andu acne mendaga kindu gitagwo instant na ihenya pia acne ni just life unataka vitu pap uhone wihake uhone no maka urumiririe na hwaini naguo uthambie hwaini ri ko we mundu wihakaga maguta maya maru tuge makeup no agirirwo ku make sure ni ura thambia ngothi maita meri iyo ni twitaga double cleansing ukorwo ina ruta maguta maita meri he maguta maria marutaga makeup imetagwo oil cleanser ukaruta na maguta macio afu ningi ugacoka runa cleanser area yaku toko ni cleanser ya foaming kana ina dawa ta benzyl to the cleanser cost ina dawa ugacoka na cleanser ya keri then ukahaka treatment cia hwaini na he treatment cia hwaini tuhakaga muno ruta tuge exfoliants cia acne ruta ru kindu gitagwo salicylic ni dawa ya maronda macio niguo na ruhe kindu gitagwo retinoid kana tretinoid icio no dawa cia maronda macio kana mahuha macio na he uria wagirwo kuhaka uruo tareteirwo ukahaka hwaini wacoka wahaka ningi ugacoka rukaka maguta maku macio me uhuthu munini that lightweight moisturizer ukehaka afu hwaini tutihakaga kiria sunscreen to dragithie gukoma riuaini riu wehaka kiria moisturizer riu no ugekate ugakoma no oigan sikoro ci huthu oyo kutura indo huthu tindo ciguthie ningi guclog tondu already ngothi yaku ni raruta maguta maingi riu ndwagirwo kiria turahaka ni kindu very lightweight gitirathie kuhingana na kuthini kuhinga ngothi yaku alright turethi na mbere na kwaniria na mundu gwitwo Cecilia Kabura tuonda kwa ni mutaramu wa ngothi na twari horo wa kurigita ngothi muno makiria kindu gigwitwo acne no tugo gutariria ni kuri mithemba ni kuri koragwo very stubborn na yothe ni wega wone mundu gwitwo skin specialist nigetha agutariria ndukagure indo na kou wajie kwihaka riu ningi tondu tugwa gwita ngothi citu ni tofauti yakwa tio yaku na yothio ni different na ya guku mwiri koguo ni wega ukamenya kiria urahaka na kana ni kindu kiega kana ni giguthukia kiria wina kio muno makiria tugaicokeria ndina kunegeria ciringi 300,000 kana ciringi 10,000 bonus haria thini wa paybill ya 137171 account ni mukwandika ndemwa K na wikire ciringi ciaku 99 ukunegeria ciringi 100 137171 account ni ndemwa K na wikire ciringi ciaku 99 na niga kunegeria ciringi ciaku
yaku 100,000 kana 300,000 kana bonathi ya ciringi 10,000 na ungikorwo na kiuria o giothe no ukorwo ugikiuria Cecilia nigetha akorwo agigutiria ngwira ha ni free consultation ni ukorwo agikwira kiria wagirwo ni kwihaka na kio tagirwo ni gukorwo ugikihaka na ngoda twari horo wa kindu gigwitwo mai na indo iria turaria kana ni cangagira ni hey party player hakinya ni kindu gigwitwo acne hey indo ongiria itho diet na general na mai riu diet ri tutungiuga ati hey irio utangiria diet tutungiuga ati riri he diet itakostaga acne tondu ici diet ciothe ri ni ci affectaga mwiri jiremwe negi no riu he iria ciongagirira riu inflammation ngothi-ini okuomboka kuu kwa maronda nona riu ta kunywa iria ringi iria ni ringiragia ni increaseaga kindu gitagwo inflammation ni riongagirira riu mundu wina acne ucio cystic acne mundu yagirwo ku reduce kana gutigana na iria na products itho ta yogurt na ndo wambe utige yes na kindu ru sukari wagirwo ku reduce sukari wanywa sukari muingi ona ni ongeragirira inflammation thiini wa mwiri na ni tumaga riu murimu uyu wa acne ugakorwo kiria we uncontrollable riu ni wega uka reduce kunywa sukari muingi na ukaria riu indo iria cirateithia mwiri cina antioxidants riu ta riu nyeni matunda maingi mboga ni cereals ta proteins icio cia cereals ni citeithagia muno na ngothi ku reduce inflammation na kuhe mwiri waku hinya wa kuhota kuhurana na murimu uyu wa ngothi afu nwagirwo gutigana muno na uhoro wa kugucia thigara thigara ni cia affectaga muno na cigatuma mwiri waku wakorwo wina very low immunity wakorwo tari na hinya wa ku fight riu kiria maronda maya ironda icio kuguo na ugikona acne nene wa gucia thigara at least wambe umenye ni kuongerera ni ongeragirira muno ona njohi ndwagirwo kunywa njohi really uka reduce riu kunywa tondu njohi ino ina sukari muingi nona na ndiratuma ngina skin yaku yakorwo dehydrated to njohi ni ninaga mai kanina mai riu yanina mai mwiri-ini waku nona ukaja ukorwo wina kiria inflammation mwiri-ini niguo na kaingĩ nĩnyonaga facial andu magikwo facial mundu wina acne negwo ni gukorwo agikwo facial na hi ni maita maigana na agirwo ni gukorwo igikwo igutabanio ta uria facial cingitabanagio riu ino ni tukaga facial muno na andu acne na ni teithagia muno no riu ni ringanaga na severity ya murimo waku uria wihite uko wina to white heads na black heads muno scores very severe muno to recomendaga ruta sessions ta 3 like wiki igiri every 2 weeks after every 2 weeks hair treatment tweka rusi ya facial ti facial ya kawaida ile uthia kwa saluni ngaku ni facial agiro kwikwo ni specialist wa ngothi ni mutaaramu wa ngothi uke tukuhaka indo tukakaga ndute chemical pills facial na dawa cia acne iria tuhakaga mundu no wina very severe acne rutayo kugaga ya cystic acne kana nodular acne kuimbirira na guku thiini wehutia ngothi kuigwa ni tawimbirire thiini icio ni nodules tuzaga nodular acne kiria treatment tuhakaga icio cia facial na ni teithagia muno ku reduce acne na ku reduce inflammation na gutuma gina products iria ratumira cikaruta wira wega na faster niguo nyonete keguri kire tondu kaingi tuona acne uthio ni uka part ingi cia mwiri ni feel muno chest-ini githuri-ini na muno nyonaga aria affected muno ni teenagers andu mena hormonal imbalance na teenagers nona andu ethi na riu andu ngina arito atumia arito ni tondu wa hormones imbalance kona ni affect chest-ini mugongo-ini back ngongo-ini na guku kiria arms moko-ini moko-ini ngina haha ni nyonete andu aingi magi present nayo na iyo nayo of course ikurigitwo tofauti nayo uthio tondu ngothi ya uthio no turi na mwiri ni tofauti ni very different niguo na ni maundu mariku misconceptions iriku cikoragwo kuo kana mawitikio maria wonete megie acne wonaga inayo ni wrong kana kuigwa advice iraheanwo kuri mundu wina acne kana thundo icio ukona haha andu ni marora
Ya nĩ kũrĩ arĩa maigaga atĩ acne ĩnyitaga andũ ethĩ tu. Okay. Andũ acne nĩ ĩnyitaga ona andũ agima. Ona atumia nĩ nyonete atumia mokĩte consultation. Ta mĩaka igana ũguo? Mĩaka 40, okay. 45 nginya 50. Nĩ mokaga kona mũndũ ena tũthundo na acne. Na mũciĩ korwo nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo PCOS na hormonal imbalance. Rĩu acne ndĩnyitaga andũ anini mũno. Andũ anini peke yake. Mbeũ ti atĩ nĩ andũ othe. Okay. Na nĩ nyitaga nginya arũme. Nginya arũme nĩ manyitagwo nĩ acne mũno. Arũme nĩ mokaga consultation, nĩ mokaga no ti aingĩ na nĩ magĩrĩirwo gũka biũ, especially wĩna thĩna ũcio wa ngothi, nĩ wagĩrĩirwo gũka. Na especially rĩrĩ gũkũ nderu-inĩ kaingĩ nĩ nyonaga aingĩ mũno nderu ciao arĩa menjagwo kaingĩ magethũa mũno. Ũcio, is it anything related to acne? Yeah, nĩ related. Nĩ kĩndũ twĩtaga folliculitis babae, ĩkaruta tũnyamũ tũthundo tũu. Na tutitaga na dawa all the same ta cia acne. Okay. Okay. Rĩu nĩ mendaga magoko nao tondũ nĩ ko inflammation na toko gĩko kĩa nderu-inĩ nĩkĩo gĩtũmaga gũgakorwo kwĩna a lot of inflammation ngothi-inĩ na kĩndũ gĩtagwo ingrown hairs. Nĩ ũkosaga tũthundo tũ ingrown hairs. Twĩho. Yeah. Na tarĩu thundo icio ingiumĩra rĩ, nĩ twagwo nĩ ũkorwo tũgĩcitũrĩkia. Na ciatiga tũnyamũ tũirũ tũgwĩka atĩa tondũ kaingĩ nĩ twĩkoraga tarĩu nini iraci mwena ũyũ ndĩraigua cingurire. Wagĩrĩirwo ũke tũkũrore tũkũhe tũtawa tũrĩa wagĩrĩirwo kũhũthĩra na kũhaka nĩguo. No jana ndĩ wĩna kĩndũ tarĩu ugire na ciumĩte ta ithano rĩ, nĩguo waiguo nĩ kũreka cikare hau kana nĩwaiguo nĩ gũtũrĩkia? Rĩu ĩyo nĩ nyamũ ĩngĩ ya misconception. Andũ metĩkĩtie atĩ nĩ wagĩrĩirwo gũtũrĩkia gathundo gatigikara ũtatũrĩkĩtie. Gũtũrĩkia nĩ tũmaga thundo icio cikaingĩha mũno, kaja kũgĩa na mahũha maingĩ na then ĩga cause infection, kaja gũ-spread kaja gũkorwo wĩna breakouts nyingĩ kana tũthundo tũingĩ rĩu ngothi-inĩ. Na ningĩ nĩ citũmaga ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo scarring. Scarring ĩgakorwo wĩna two dark spots ngothi-inĩ, na which is very hard to treat. Dark spot nĩ thiraga? Nĩ thiraga na nĩ citega a lot of time to clear. No makorwo very consistent. Ũbuatanĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩkĩo wagĩrĩirwo gũtheca tũthundo tũu wĩna tuo. Tondũ andũ aingĩ metĩkĩtie no mũhaka ũthece nĩguo tũhone. To nginya. Okay. Na kaingĩ nĩ njũĩ acne nĩ mũndũ anagĩa na ĩtagwo atĩa mũrimũ ũyũ ũtigaga tũ dark spot thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nĩ gĩthũkũ kana nĩ wamenya chicken pox? Yeah, chicken pox. Kaingĩ itigaga kabisa dark spot. Icio nacio nĩ irigitagwo na igathira? Nĩ cirigitagwo biũ na igathira. Yeah. Okay. Yeah. He kĩndũ twĩkaga gĩtagwo chemical pills nĩ gĩteithagia mũno. Ngwenda tũcoke rĩu he kĩndũ gĩgwĩtwo products kana kĩrĩa tũrehaka mũno makĩria mũndũ wĩna acne. Tondũ kaingĩ rĩu twĩkaga ngũkaga na Siri atĩrehaka kĩ ngothi yaku mayagĩrĩte. Ũkanjĩra ndĩranjiria ngagwĩka ũũ anga ũtukũ ndĩrehaka kĩruma na ũkĩ anga na niĩ rĩ ngatiga iria ndĩrahakaga ngoya ici. Gũ-share products na products iria tũrehaka iracangĩra atĩa na he indo ũngĩhaka ciongerere acne? Nĩ biũ. Ndwagĩrĩirwo gũ-share products especially wĩna acne. Ndwagĩrĩirwo gũthikĩrĩria mũndũ. Wagĩrĩirwo gũthikĩrĩria mũtaaramu waku wa ngothi. Na wagĩrĩirwo ũke we mwenyewe wĩrehe tũkũrore ngothi yaku na tũkũhe maguta marĩa we wagĩrĩire kwĩhaka. Na ũbuatĩrĩre ũguo kwagĩrĩire na ũkorwo very consistent. Tondũ ndawa ici cia acne nginya nĩ cikoragwo na side effects na nĩ cikoragwo na kĩndũ gĩtagwo purging tondũ nĩ ndawa nyingĩ. Na gũthiaga na ndawa ĩrĩa ĩgũkũ-favor. He amwe matangĩhũthĩra ndawa imwe na he amwe mahũthagĩra imwe. Nona na ningĩ ciũkaga na age nginya mũtumia mũritũ he ndawa atangĩhũthĩra ena acne. Nona rĩu nĩkĩo ndwagĩrĩirwo gũthikĩrĩria mũndũ ũtarĩ mũtaaramu wa ngothi. Wagĩrĩirwo ũke tũkũ-guide ũhũthĩre indo iria wagĩrĩire. Kĩndũ gĩgwĩtwo skin lightening products ici cia kwĩyerũhia rĩ nĩ irehe kĩndũ ta acne? Nĩ cirehaga tondũ nĩ citũmaga nĩ cihinyagĩrĩria ũgima waku wa ngothi. Wa ngothi. Ũcihinyĩrĩria ũgima waku wa ngothi rĩ ngothi yaku ĩkanjia kũgĩa rĩu tũ rashes, tũ pimples, ĩkanjia kũ-present ĩgakorwo ĩna low immunity, ĩkanjia rĩu kũ-present na breakouts. Nona rĩu ndwagĩrĩirwo gũtũmĩra ndawa icio cia skin lightening. Ona na he iria safe. Nĩ kũrĩ safe? Nĩ kũrĩ anyway ndiũĩ nĩ kũria ndĩroria asking for a friend.
he iria safe no he iria mukorogo iria andu mathia mundu agakorogerwo maguta anti mafuta icio maundu agirwo mutigane na maguta macio fiu ni mathukagia ngothi cianyu fiu magacina ngothi yaku kona mundu okite acinitwo fiu ni maguta macio mutegirwo gutumira maguta macio ko renda gwika ati lightening ni kuri safe tiekagwo no ni recommended kweli mundu ndaikare ori hana masiri actually siko si recommended they are not recommended todo icio siko andu ingi mahuthagira glutathione ni dawa cia liver mundu ena thina wa liver nicio ru iyo ko side effect ngothi kweruha ri ikoragwo side effect ya dawa icio nona no ti ati he ni dawa ici ciagirire ni ndirahoya andu mende ngothi cia urio hana we mweru enda ngothi ya kuria hana black skin is very beautiful. It's very beautiful by ngothi thaka muno na ni kuri indo natural ici cingiteithiriria kindu gigwitwo mundu ena acne taru ni nyonaga twirago rimwe no wihake ukakerigwo haka ukikoma atia tondu ukomba ugisamaga sukari no wihake indo ta aloe vera mundu ena acne ni kiangihuthira kana ni gukuringana tondu he indo natural igiteithagiriria ngothi riu wena kiri acne ri no kire to kwa indo maybe natural ingredients natural ruta cleanser ina natural ingredients no riu he treatment simwe acne no makoko huthure treatment simwe taru salicylic ina dawa no makohuthira icio kuringana na acne yaku ria hana na irehetwo na ki na ikosetwo na ki tondu he mwe toko ni giko ya clog skin rure na maundu maingi a cleanser will do wathambia ngothi yaku ria kiagirire waruta makeup ria tondu handu makomaga na makeup uka make sure ni waruta makeup hoini nikio hoini twiraga mundu ugathambia ngothi yaku maita meri kindu gitagwo cleansing na kijorie Dr. Piro na giko ni sangagira ngothi gukorwo ni ungikorwo ndurazicenjia uria kwagirire no agirwo gucenjia two times in a week at least maita mere wiki at least maita mere wega gucenjia piro case especially wa ndugu ati kama tiracenjia piro case koguo ri utheru wa jena ni uteithagiriria na riri tauro he tauro ya mwena he tauro ya uthio twitaga ka flannel kare ru wathambia uthio flannel okay tauro na recommenda muno kagura tauro turia twa white to ni tuhotaga kuona wathambia uthio weka murari kana twina giko tai na giko ni kuonania ngothi yaku ni soft very soft kuwa at least tiga kwa yano ya mwiri na nginya ya maguru tumira ya mwiri ni ya mwiri ya uthio ni kanini tu tunini tukagura ta tutano ukahuthagira kamwe o muthenya kiroko na hwaini after 5 days ugaikia kiraini ugathambia okay nigo ukakorwo na tuingi nigo ndugatinde atianga gatinoma ni kurire kana ni woire tauro ni ngewehura nayo thio kugo nigo at least tutano wega uthio gwo ni guthambio na mai mahiu kana warm wagiro guthambia na mai warm or cold? Actually cold is okay. Mahehu ni mesa wa okay, not mahiu. Mahiu asa. Ni masinaga ngothi. Ni megucina ngothi. Kuwa atumia twithamba na mai shower mai mahana. Nigo ana maguta ma guthambia ngothi ndagiro kumekira shower-ini. Tondu makoo me affected na. Aya maiguo ni guikaranja. Ni guikaranja wa bafu. Tondu ni ma affectaga kiria products urahuthira kana maguta macio urahuthira. Tumaiga hote nigetha ukinyire na ihenya. Wagiro guthambia uthio afu nigo gathio githamba ndio githamba uthio na mai ma shower to ni mahiu muno ni megucina uthio wow no nje tuikare muno tuthomithia maundu maingi muno makiria na hiu gituhingira ni ati ungenda ona tungiriganwo ni maundu maria mangi mothe ni ati ungenda turirikane na mundu angenda gukorwo akiraniriria nawe angikuona ku riu ni ngenda mumenye ni wega mutungate ngothi cianyu uria kwagirire na uko wina murimu uyu wa acne ujaririe thimu-ini na uke utucarie kuria Ad Life Kilimani Plaza kana haha tauni namba yako ya thimu ni 0724 766 067 nigucokera ringi namba yako ya thimu ni 0724 766 067 twaranirie kana tukore kure Ad Life Kilimani kana haha tauni na tuhote gugutwara na uhoro wa ngothi na tukugai uria kwagirire na tukuhe maguta maria wagiririo kuhuthira na ngothi ino yaku ya
acne yagirire Yagirire. right na muno makiria ni juthe istororete season ya at least gothi cia behihie ara akabeka po muthenya ndurathie wira tukae tu hivyo yes no wega gothi ugateka break especially now twathi holidays no ugakorwo na indo cia gukurigita ugakorwo na moisturizer at least wina ga sunscreen na ka exfoliant kon you travel icio nicio basic ukorwo wina cio cia acne niguo ni ngatho muno kabura na ni njiro tukiana kanya kangi tondu njui cia ni ikoragwo ikiri nyingi no mwirori ni wakigwa gothi yaku mitungate mirorera kwagirire tiga kwihaka products cia ngania tondu nuona ni iramwagirira you never know kana we kwihaka ciguthukire no ngikorwo wina acne especially iyo iregete iyo stubborn ni wega waniri na skin specialist kabura nigetha agutare na akuhe dawa iria ciagirire no rumiririe ti ukahako ukaiga ati ningiri na thira nigethe korwo gigithira na ithu hano tuko tugitirira tabarira itu no ni wega nyambe nengerie muhotani witu mbeca ciake ciringi ngiri magana matatu hari thini wa M-Pesa ni njira huthu muno makiria ya 137171 account ni ukwandika ndemwa K no gekira ciringi ciaku 99 ngakunengereria ciringi ngiri magana matatu gwitwo atia Emily Karanja niwe wihotanire ciringi cio ngiri magana matatu akora kiri muhotani witu wa muthia tukirikiria tabarira na ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ kumera cikihandire thinacara cia rucini na we utirithanĩtie na ithuĩ nginya thaa ici likieherera mundu gwitwo wagere na Kariuki nigetha nao magiuke makiorere mwaro na tugikoragwo na mundu gwitwo gitenga kia Muranga mundu gwitwo Maina Kihumo ni ngatho na timu itu yothe tuteithagia kumemerekia umuthi makirugamo ni mundu gwitwo Chamo producer Mushai na mundu gwitwo Zaka asanteni sana na David timu yothe Emily asanteni sana muthi ni ndona Saimo kana ndari kweni kwa nimeona Saimo kumuno makiria na tino hare thini wa graphics na mundu gwitwo no atukoragwo na timu nene muno makiria ituteithagiria gukorwo tugikimemerekia tutuna gallery Jaimboro asante sana ni ngatho muno na ni ngatho tukorwo tugikinyukia thini wikereka riu ringi na nigaitwo no Nsizi mwari wa Ngethe gia na muthenya mwega urori magukumia ngai yenda turi gia thi muthenya wa rucio cihanda thinacara cia rucini no nginya hindi yo korwo muthenya mwega tunane muthenya wa rucio.